Tetu ingi muno wonaga ringi ona mokite graduation kana uhiki waku ugecie ni marakena na kirathimo giaku no ende ndeciri kugura ngari ni ndierire mundu na uraga kwira mundu ni ndekege mamionage ngugi andu abanecire no magukenerere muno hinde mundu anakoe no ndu ona nginya tiga atumia mataigwa no na baby shower ici no na baby shower ici wetaga andu na ndwamenya nginya mureta uni mumaraya wa muthuriguo akora ugeta katange no tuko katange kwa operation yake gukira people are so wicked nowe ukiragiriria komenda wewe wiciragia ati ndimwe tuko tugeci ati ni wega tureka ndimwe tuwega tukoragwo tugika ko ni ndorio no na ngiyo ici ena gwende oiki andu mekaga oiki simple kana muhunjia nyitira ndio inuka ngugi andu matiri mamenya ni kuri hinya kurongoria-ini ni no njoe kanyamu gaka ngeto gapiro gapiro ni kega muno na gaka ingikuhe ni ukuona ni kanyamu kega thinde hingire handu people are witches andu ni arogi arogi ama thi andu ndihingire ndaiga ngugi ungikanyita kanyamu gaka ngai ngugi ndukana thereme kanyamu gaka ndakarathime akehana maithori kanyamu gaka ria na njuke nguhe na nikiheo na tondu ri na nikiheo ngakuhe we ugakenda muno kanyamu gaka ria we wi nako gagagutwikira thina muturia waku wothe no we ndunamenya ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarita muthenya umuthi ni mweko wako ni tinambe korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu uranyamukire mwe kwa imwe kumagia mukawa wa Derby Place twambiririe uguo nigetha wone kuria turi we are sitting on a recliner gikodro na recliner ni tondu andu ramimite kundu witagwo Gathabai na Kanyanya-ini gwa Kahari ino ni witagwo recliner guku witagwo the Derby Place. Derby Place ni kundu kwega muno kundu witagwo Karatina kundu ngiuka huruke na family yaku no huruke na arata aku especially na maroka kuria Christmas aiko he andu ngi tari guku tura shootira we are shooting kundu Karumu tuhetwo handu guo tukaingira hau uguo ni kundu kwega muno ungiuka huruke na family yaku andu ra meigaga ni na ese tugathie rumu riu twi rumu Leo twerubu na boasi buka hali dalikuo na nikutoka guku gwitagwo Derby Place. I could can you imagine being given such a place tari guku niko turashutira kubono giuka na family yaku uguka wikare guku muhuruke na family yaku mukenerere uguo twiri ni twakiriu you know wona ko guku kuhana ate you know no guthakata hitio na ndire ho ikaro ruci yaku rucio ndiende wakinyire atiri riu thuci yakwa ndeoria atiriri ire igate acinyonete njikarire recliner no rakiona ndi humbete nguo cia guikaria recliner morie mwaibaki riu twaikaro riu tweka so tuigireire maguru iguru ri tweka na show ri by the way ni we handu nginoga riu anonge tweke so ya mathaa meri you know it's a nice place ni kundu kwega muno it's affordable it is cheap na ni kundu home within away home wetagwo a home away from home to within away home ene ndo icio na gutwiraga akuyo tutukani ate awe within home ulisikia wapi goko ni kuo is a nice place na ni Karatina no andu mecirege tu muno nginya ikare Nairobi ati nigetha ikare maisha mega by the ni guthaka muno na kwina raithi ni ndoka ri ndoria turumu tondu no mundu ni agithia u atukagirirwo na ningi wi mundu mugima na ndi mundu mugima no njike uria ngwenda na mwiri wakwa ni ri na wekenera wahitiria u ngamaka muno ndorangia bei nigetha in case uguo no mundu athia agaturirwo ni mugongo bara mundu aturagirwo na ingiri ni mundu acenjagia to nginya uturia ukomete gwaku indo citora kuma nigetha mundu agakena na to nginya thiage Mombatha no ngoka by the is a nice very nice place handu da henda na ndikundu kwega yes tugeithie yani iwe tumai aya ni werunga nyage tumai mundu acokagia na maguru ndungimenya atiriri kabaji karitio murega eroreri a YouTube channel ya Ngugi wa Karanja ndakugeithia muno mwiroreri witu kuma riri gana ngoro yakwa ni njega mwathani ni amenyereire mundu aruta wira ate by the way andu matige kurutaga wira wira urutagwo riri wira urutagwo kanitha
wire wambago karuto riwe ukamba kuiga kuma ririgana na itigana mwathani amenyereire na honokete ndigwite gucoka na thutha kana guthie na mbere mwathani akorete hamwe nani na ndirathi na aria marathi riu ugo nigu athi na matira tutire nawe ugacokia warikia kuruta wira riu nani riu ngakwira mwathani agigwike wega mwathani aguturie uguo ni rugano runene no anyway jitagwo Esiwawiri YouTube channel aria Facebook ni Esiwawiri TikTok ni Esiwawiri so kundu gothe no ujethe na Esiwawiri na ni guko kinyona ni njukire gwetha muthuri wakwa gorire tondu ni turanitwo gwa kahinda kanene no ithi to mihango ya gugitha o mihango ugwika atena na ningi andu ni mahitanagia wa mbere ngugithia kenera ngai muno atena ne tura divorce ate batituraga atia ngaba kithanitie ni ndacokete gwitu ro baturaga batituraga ro haria baibirire riu ni turendanire tutire hamwe twara makapos baria bekaga show mumenye tureka show no tuhitanitie na ngugi na riu na toro ngije gikwo ri tugwika atia na by the way no nginya ikwo na no nginya ikanwo riu thie njike atia riu tiga njikare haha twike show twarikia mundu arikia tucokie rumena pass Waibaki you know thank you for coming guko na guka ukimenya guko Derby Police kwa tuokire na kahari ni wega kurikane ndira mara kure no muraruta wira gwa Train Africa no turaruta wira na nduta wira ku the brand ambassador wa kambuni ya Train Africa na ni turari na project irari kuria matu na iraikore gigithira na ni turacugurikira mugure andu aria maguraga migunda ni makoma wi mugunda ndwendagio ta ng'ombe so ni ndi kuracugurikira uguo nigetha kurikio nigetha tukorwo tukiambiriria project ingi njeru no ni undu wa mundu kenda broti ni tutigitie kindu broti ati aka broti kamwe gatigaraga no ni tutigitinda hau twaniriire tutigitira twaniriire no ngiko no wende broti kuria ni gutigaite broti igiri uguo ithatu no ngicienda no uhure thimu na namba eno yakwa tukorwo tukirikia nayo haha kana unjethe mitandao-ini yothe nditaka Esiwawiri na wambere ngacokeria atumia single mothers ngatho muno ni manyendete muno ndiro wendo ciukinyite hau tondu kwina nyamu irathio itagwo ndu nyamu ici andu mathiaga citagwo ndu ni seminar na ni marathurie ngathi kuma represent kuria JCM I thank God for that na ona dioi wathi kuma represent atia kumaririria ta single mothers we need to be loved ni tufataraga gukomwo na ithue mukomo na inywe ne ya ni arume turi komani atumia gwa atumia karura ni roi turi gitwika rere tondu twatigirwo ni athuri na bwira mabataro banyu ba mwiri twina mabataro ma mwiri ni tufataraga ithuri cia gukomera ni murabatara kurera ciana turabatara ona tigana ciana ngai na tuteithia kurera maundu maria the society must accept you they must accept us na mamenyage ati ithu twarathimwo tio maraya tuhuraga ni mawira twirutagira na moko maitu so ngakena muno niyo guthura na magakiwe ni ngathi kuma represent ni mweri wa 10 no ndiraririkana date ndaririkana ni no igakora ya single mothers kana single fathers ni magathie single parents all and I hope ni ngai manage single father ku ona twaga kuikania ri no muteithanie no tuteithanie undu ungi no ndaugire o undu itangenda ni mundu auka kunjira ati uke twethe mbeca okay nacio na ndina ciakwa ni ciakareka huthire ciakwa tukahuthira ciake twari we muthuri na tini nderire muthuri ombo ahuthagirwo riu nguri ni atiriri you know ni raririci rwimbo rutagwo Waibaki you know what was the message ya rwimbo tuonete you know we have seen people na ikondo nete rwimbo ru tengera kule channel-ini ya Esiwawiri official wone Waibaki is a very beautiful song na ni rwimbo rwega muno you know nuratemaga no rainagira atere baro ni rwande man no ko niwe no wetanitie asa guthi atirire ngugi no na mutorire-ini uyu ri ngwenda kwari undu itari ndakwira nginyawe hindi ya we wiciragia andu ni makwendete ri no kona andu ni makwendete ri ngai atangi guteithia kumenya ngoro cia andu uri ikoragwo ihana ndungimenya mundu kuimbeire no nyende mundu tari wona story yakwa kuma ria ndokire guku ku YouTube ino ya Ngui wa Karanja acoke athie rorere first story yakwa
ndokite na gakuo ka maruni kari na tundu andu ndakianaga wakitwo muhu niguo kaharigaga amenya uga ati ndahana nufi we ni unumaga we na ni hindi anjiraga no niwe watumire mene makeup ndamuona ni ndihaka makeup ni kahari wa njinurire hindi ndokire ri andu amwe story yakwa ri ni makoretwo magitwarana ithuĩ na ni moĩ thabarĩ ya tukoretwo tukigera mathina ngereire ni ndirikana nginya ngiuka guku mwana wakwa ri mũrwaru kahĩndĩ ya gathuguma ga thakame no kuririkana nĩ ndirikanaga maũndũ mau mothe na ni ndi mundu umwe utariganagirwo ni kuria Ngai amũrutĩte ni ati ũgĩũka hawe kagira thuruari ya 50 no ni ũngira kĩandarũa kĩhama no ni urira andu akioneire tondũ ndiagĩũka ndĩ no ikuma gĩthũrai akari njigua akiuga tiga gwĩthamba na mwana ũrĩa ũngĩ kahari ona ndonete kahari arĩ oka mwana gathirange hĩndĩ yathũkire rĩu ndĩ amenyire ngwaci cia rungu rwa mĩrĩ ĩyo ndakwa athũkite tamĩakari akaũria thimũ gwa kanjũri eci mũthĩkĩte gathurari kahana atĩ ũcio nĩ athũka nĩ mũndũ mwaganu nĩ agana ici cikĩrĩa nĩ agana ici ndarora rĩu nĩ arora rĩu rĩ tuma story-inĩ na kũrĩa umĩte you can andũ no mathiĩ harĩa merorere ona no merorere ciothe mone ũrĩa tũkoretwo tũtwaranĩte nawe na Ngai to tũtwaranaga tũrĩ ika andũ ameciragia ithuĩ tũtikorwo tũrĩ ahonoku nĩ moĩ atĩ tũhoya Ngai kũmakĩra ona hĩndĩ ĩyo ndĩroka rĩ andũ matikwenda ndetungumanaga ngĩetha Ngai wakwa na ngĩcaria Ngai wakwa ta nengereri gaka nengereria nĩ gaka gweta iwaria rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndoka gũkũ rĩ nĩ ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno na no ngĩrĩ na thabarĩ tũtwaranĩte na Ngai nawe na wambere ngagũcokeria ngatho mũno tondũ nawe ũkĩrĩ mũthuri mwega nĩ ũgĩtũngĩokĩte rĩngĩ no gatũra rĩu nĩ ndaigania kũrinũ gũkũ ona o mũndũ nĩ akoragwo na kĩũndũ gĩake o mũndũ nĩ arĩ mũimbĩre wake tũgaitwaranĩte gathabarĩ kega na Ngai kinya handũ Ngai agaikorwo nĩ andirikanĩte ingiuga Ngai ndathimĩte ingĩkorwo ngĩhenania na andũ in fact the people can see the change tondũ Ngai nĩ acenjagia mũndũ ona ũngĩrona kũrĩa twekagĩra show na harĩa tũrĩ thaa ici rĩ ũkamenya andũ ũguo nĩguo menya andũ marangurwo andũ maraima from this level to another hĩndĩ ĩyo ndiĩkagĩra thaa ici nĩ njĩkagĩra thaa nĩ ũndũ wa gũkĩmenyerera mathaa ma gwĩka wega akwa ndakuga rwĩmbo rũrũ nĩguo rĩu ngũka story-inĩ ĩyo yaku rĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ wĩraga andũ nĩ warĩ na depression gũtirĩ ũndũ matoĩ no anga wa gwĩtua no anga kana mũgeni wa YouTube channel ĩno gũtirĩ mũndũ toĩ ũhoro wakwa tweka rũgano rĩrĩa warĩ na depression I don't think nĩ twekire I think nĩ twekire hĩndĩ nĩgetha rĩu twĩke rũgano rwakwa rwa mbere andũ nĩ makorwo yani andũ aingĩ nĩ moĩ story ciakwa tondũ manake cemania tondũ rũgano rũrĩa twekĩte rwa mbere nĩ andũ maigaga atĩ wĩna nyondo ndaihu gũkĩra thogithi ta njĩra na thaa ici nĩo mokaga kũnjĩra atĩ I want to date you na matingĩconoka marohia nda magĩcoka you remember the story yeah, I can remember tũtwaranĩte na Ngai wega na akandathima rĩu ndiamenyete atĩ hĩndĩ Ngai akũrathima kwĩ andũ makweheragĩra tondũ we nĩ warathimwo kwĩ andũ makoragwo na thĩna nawe nĩ kĩrathimo we gĩaku andũ me thĩna nawe mũthenya nĩ ndagũrire gakari andũ a Ngai nikio ngwitagia Safio tondu niko kare ino ni Safi ya ngari this is the ino ni Safi ya ngari no ngene ino ni Safi ti Safi iria ngari cia Safi ni ngari ya remote yeah congratulations thank you so much andu ni maririe maundu maingi muno na makiaria na bara ikiumira muno rimwe ri he mutumia unisupportaga muno na ni murata wakwa niwe urani sponsor rwimbo rwa Waibaki from audio event the video guo ngigorwo nake ni madam ungi agikira ngari magutu tugithi shoot in fact gutire sirigio nemo spended na rwimbo ru agio karaibu akinja eside igwo niragurire ngari na nikio utanjirite ngima my mom by the way ni ndiragurire njikirira maguta nindamakire muno gukora arata akwa maikarite andu makawa-ini makiuga ndi ngigura ngari ndeciragia nyua maĩ ati nyuma live kuhoya mbeca cia magu rĩrĩa story yo ri ngirikana ya ngari yahoyagirwo ri pasi ni ahunjirie nayo muno akimoragia Waibaki eciagura ngari so rĩu ndekorie mũkari ndamoria atiriri rĩu ndero story ũngĩũria mũndũ rĩu Waibaki na ndĩra nyuma live kuhoya tini na ngoyaga na ticowe kuga kiugo kĩu ri na ndigĩtindĩrĩre twagĩa na revival kwa hunjoro na no ni arorota mutungatĩri witũ aruga makanjorota kaugaga we ri
andu ni manjiraga muno ndeto cia cia ngane athi Mombasa agethambira na bikini agando mwendaga athi na jeans Moimba kesi athi Mombasa ori mwana ode igwire rugano rwake rathĩnĩkaga nĩ ahota gũkinya Mombasa nĩ Moimba so igĩtuĩka tarĩ slogan yake kũnjũragia rĩu ona niĩ kĩhunjia kanitha akĩaria ngaugaga athi kũria andu methina mũno na kĩrathimo kĩa mũndũ na nĩngamũragia Moimba kĩ muthenya ũmwe nĩguo ndeciririe atĩrĩrĩ kumbe he undu urathi na mbere in a spiritual realm undu itoe no agweta spiritual realm hallelujah mathari yaku gucoka kiroho-inĩ ngĩigua nĩ makwĩna undu urathi na mbere ngĩmenya undu ũrĩa bati gwĩka rĩ nĩ bati kũmenya message ĩno ĩkuma kĩ ndĩkorire ndiendete message ikĩũrĩra taguo na ndĩrenda JCM na ndĩraima nenge rũngĩ mwakio na rĩngĩ gũkĩra rũu you see tondu mundu wothe ũikĩrenda gũgatuĩka rĩ nĩ akuga akiugo harĩa athi na nĩ akĩonaga harĩa akĩrĩ tau ndirĩ mundu ũmwe wa kũhunjĩrio mũno niĩ na nĩ thiaga kesa nĩ ũkahunjio ndingĩkora kũhunjĩrio ibuku rĩ hĩndĩ kũ yani no gwĩcigwo ũigua kiugo kĩu ndingĩreka kĩũrĩre itagĩciarithĩtie rĩrĩa kwagĩire na revival rĩ tũgĩthiĩ revival ĩgĩthiĩ na mbere kanitha-inĩ muthenya ũmwe pastor agĩtwĩta akiuga nĩ ndaigua ngĩiguithĩka hoere aini tondũ gũkũ nĩ gũkũgĩa na aini mekũhiti mũno ngĩũria niĩ no hiti na wĩini na nĩguo nyinĩte cigĩkomaga wainĩte igĩkomaga cio ya ndube ikeigĩrĩra ĩ rĩu rũrĩa rũrekĩte wega nĩ Ngai wĩkaga to ruo rũtioire ndube no nĩ ruoire gĩcuka kĩa Maathai na ruo rũkĩigĩrĩra rũtiakĩigĩrĩire mũno tondũ no nĩ rũkagĩra ũguo rũgete mbeia ngĩũria nyumĩre kana ndige kumĩra ngĩcoka ngĩiguithĩka ta thiĩ no rũgame harĩa mĩrĩri ikonia rĩ nĩguo ndekire uthi no rũgame harĩa mĩrĩ nĩ athi kũhoerwo rĩu rĩ o mũndũ wothe tau no nawe gũti mũndũ tangĩenda njata yake caine na gũtirũ tangĩenda gũtũria yake hau ĩracainĩra ndathire marũgamĩte na irimũ wa mũciri ngĩthi ngĩrũgama gatagatĩ ka mĩrĩri iko na irimũ wa mũciri rĩu ngiuga nani ndarũgamana na njata haha mwathani ona ni no nduĩke kaĩ niĩ tangĩina ta ũyũ rĩu ndiũĩ kĩrĩa arahoya na ndo story no by the way ni ndehia ni kũmĩ expose me expose gũti kũndũ gũti rĩu rĩ mĩrĩ akĩoerwo arĩa ngariga gwatirĩrĩ kanĩ ona ningĩ kĩina ta mũirĩtu we na nĩ ndĩrona ndarĩ wĩiru na wĩini niĩ mũthenya ũmwe ndokĩrire gwĩ Sunday pastor agĩtinda akĩhunjia ningĩ ũhoro ũcio na ningĩ atinda ngĩmũria Moimba kĩ ndathi hwainĩ ngĩconvert rũgĩtuĩka rwĩmbo na ngĩrwandĩka Tuesday ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra kwanza ndamũrĩire ngĩtheka ngĩmwĩra rĩu rĩ ndetona ũtindĩte ũkĩhunjĩria Moimba kĩ ndĩramĩtuire rwĩmbo na ndĩrenda kũmenya ka rwĩmbo rũu no ndĩrũine akĩtheka mũno akĩnjia atĩ rwetwo atĩa rwĩmbo rwetwo Moimba kĩ ngĩnjia thiĩ wĩine anjĩrie thiĩ wĩine no mũndũ nĩ arĩ ũndũ ũrĩa eciragia titaguo tondũ ngĩta mũini ũngĩ mũrata wakwa ngĩmwendera kũina rwĩmbo na ndiũrĩa andũ mekũrwamũkĩra kĩnjia andũ makuga wĩna mwĩtĩo atĩ rĩu nĩwambire kũmaruma Ngai akũrathima ngĩgwĩra nĩ mandibati kũrũina ngĩrũcenjia nginya tune tondũ ndaigua kũina rwĩmbo rũu no rĩu ngĩrũcenjia tune atĩ rũhane tarĩ rwa kũgoca Ngai rũkĩngia ndĩna nyĩmbo ingĩ ibuku-inĩ ngiuga ona ndikũrũina ngũthi kũina rũngĩ na ngiuma na nyĩmbo igĩrĩ gwakwa no ngĩririkana mũtungatĩri anjĩrire thiĩ wĩine ndakinya kwa mũndũ wĩtagwo Marcus rĩ ngĩmũhutĩria nyĩmbo ndamũhutĩria rĩ rĩu ndamũhutĩirie na tune ĩrĩa rĩu ndacenjetie ngĩmwĩra no ndirarũinaga ũguo ndirarũinaga ũndũ fulani anjĩrie ta inoguo rĩu ũrainaga ndarũina ũguo anjĩra ndikwenda rwĩmbo rũngĩ ina rwĩmbo rũrĩkũ ngũgĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu kuma message from kĩbungo kĩa mbere nginya gĩa gatano nĩ my true story tondũ ũrathi kwĩra andũ atĩ kana ngari ĩnyuaga maĩ nĩ mũrata wakwa na kĩo ndĩamũria ũtũire wĩtuaga mũrata wakwa nĩguo ũmenye wega gĩthĩnĩka ũgakenũka ndirarũnyita wega ndarathimwo rĩu Moimba kĩ andũ matimenyaga ta rĩu we kũrĩa wĩtungumanĩtie na Ngai ũngĩgakinya YouTube ĩno haha monaga Ngũgĩ wa Karanja MC ũkonaga kwĩ mũndũ tangĩkwenda ona ndũrĩ kĩndũ wamwĩkire we na ndũrabatara kũnyenda ĩtongiũra njĩria atĩ amenete mũno ndĩamu rĩu no wanyenda ũnjĩkĩre atĩa Ngai na nginyĩte hau tegũgũbatara na ndikũĩ ona nginyĩte hau itakũĩ na gũtirĩ ũndũ wakwa ũrarũgamĩte na gũtirĩ ũngĩ ũgũka kuongerera ona wanyenda matukũ maya tũrĩ na ndireciria by the way rwĩmbo rũu no rwamũkĩrwo ũguo ndathire ngĩrũhũra ngĩrũikia TikTok on Saturday ndatũmĩirwo Friday ngĩrũikia TikTok on Saturday by Monday ngĩkora rwĩmbo rũu challenge 450 no video ndoire to mũtumia nĩ anjĩrire rwĩmbo rũu nĩ ngũrũgama na rũu na kila kitu ngĩroka Tuesday tũkĩoya video Wednesday rũgĩikio YouTube na nĩ rwĩmbo rwĩkĩte wega mũno ngagoca Ngai nĩ ũndũ ũcio rĩu reke ngwĩre rwĩmbo rũu bara iria rũcokete rũkandera thutha ũyũ andũ manyĩmbĩire nĩkĩ maraiganĩrwo ndemano no ngakiuga atĩ no wega to matukũ marĩa tũratũra nĩ matukũ ma andũ marĩ wĩiru mũno
Matuko matu atura ndu. Ni wega andu mamenye, you know, sometimes ni wega kwimenyerera riri. I agree with you what you are saying. Ti andu the celebrate mundu. Ona ngithii graduation wone atumia makina ni kireke gicai. Hatiaga oro umwe tu. Mutumo wa ngoma. Andu ni maimbite. Riu ndacoke kuririkana atiriri. Hindi mweri riu nie. Riu ndigokwenda tucia na nicio ndakwira ici riu wendo wi. Hindi mwe ndoete kairitu. Getagwo Esther gakaruta ko gicagi. Ni undu wa mathina. Gagoka tukanjiguikaraga na guku Nairobi. Ria ndakoire ri ni ndario daraca yako ya ukaruta gicagi gakinye Nairobi Ngai akonie kuria kakaumirira. So andu matimenyaga ringi kuria Ngai anatuma twitungumanie magiuka gutuimbira matimenyaga kuria Ngai aturutite. Ria gokire Nairobi ri nona ni ndahikite itekite uhiki ni ndahoirwo kanitha gwi Sunday athuri 24 makiruga mau mehumbite athingu mehumbite kanju aya riu koko kahari gakiurio ni mwanake magituika ni megwika uhiki ndaigua ni megwika uhiki ngiambi kuimba ngirigwo areka uhiki ni kinani na ndiekire riu ngamuonagia uhiki wi ngarama no ndirendeke tondu riu ndake moruta gicagi oke Nairobi eke uhiki na ni ndiekire na we wahoirwo ni athuri 24 na ni ndahenerio ate njeteterere haha gwetereine ngagia nda riu ngona ndingika uhiki tondu riu ningika ngekira neti cia cikairo cia ero cia mundu uhikanĩtie. By the way inyue akuri ni mutikaira ungekirie ya ero niki ukihika we wari virgin ndiathiite muno ndiathiange ndiororongite Nairobi tutirabe let's keep that ndiathiite muno so ngithie kairitu gaka ni ndakarehe gwakwa twambi guikara nako korio ni mwanake ndakero ni gigwikirwo hiki na hindi yo ri ndakaruta gicagi ndoka riu mora ni na mwanake uyu ri makiona ni wega mambe maikaranagia magibangaga uhiki tondu ni maingatitwo ni aciari ao gicagi no riu mwanake uria igire muitu renda kuikia aciari ake makimuingata so mekangi mahe kamuringiti ga stove uguo tuindo no akimenya atunyumba twa tuikaraga twari twa mabati tuikana muiritu ureke nguire makenji gubanga uhiki nake mwanake Ngai akimuteithia akiona wira wa makanika makebi gubanga uhiki na ni megwita no uhiki ni tuguthii uhiki wari munene muno makiambi kurathimu ndio ngoro yaku ni yatherire irathera ku na ndiraigua nyimbite ta indathi ndarigwa reko uhiki niki na ni ndiekire na mundu awimbagira mundu akona thina we mwenyewe ngeimba magika uhiki makiambia kurathimu mareka uhiki na we no urathi uhiki uyu ona kire ni tigaite kito hiki ndabati ko the best couple no ndiraigua uru ni uhiki ucio ndaigua uhiki ucio riu ni urathinia na ti wakwa na ndieka ni ndehikithirie itekite wakwa ngoro yakwa kia kuiganira kwire Ngai agithie marathimite magikara mikombo riu magithama na ndiko Ngai ekagirira kurathima mundu ucio nigetha wewe ukaigua uru pio akamuhe favor utareciragia niguo tukira nyumba cia mabati Ngai akirathima muthuri wake magithamira kanyumba kaire na tene ugikara wewe ugitigwo kama mabati na muimbo wakwa nyimbite ku ngaiguaga riu nginya ngimamena ngiambi gutiga kumariria riu ndimamenire ndiramaririe ndaigua ndakarire biu niyo no muiritu ni anyendete muno afu twathi kanithari aroko na nguo njeru akandakaria oindo ndirarakara we niki kirakugia ndio we ithe to ngoma ku we ni wahuthirwo ni ngoma ni ndirahuthirwo ni ngoma ta chombo chake haya ndenda ukuri horo wa andu a wiru uria makoragwo maikara kanyumba kau kaiga matikarie muno maikare kindu around 6 months magithamira nyumba ya 1 bedroom no uramona ni nginya gahoya Ngai mathamire kundu kunene ndikana mone niwe ndakarire ni irathimo ciao makigura kwao haha Kenyatta Road makiambia gwaka matirera mundu kengwira muthenya uria okire riu ri na makigura gakari riu turia twai tukuru tu XQ kindu uguo no kega gukira mundu tari riu nie ndiari marangoro mundu gamite stage na ni kuraura mama kanje tuikire tukwe lift matingiguani na makari manyu makuru na waigua ni ndera na makari makuru ndirio na muithiki ndio be nyumba ifa ya mabati na me 1 bedroom riu ni marathimirwo biu na ni marambitie gwaka kwao muthenya umwe makingua ngithikiwa kaikari giki kiao ri kagitangithukana riu marathi na ngari niki ni wari na mbego njuru na reke ngwire kuimba ti mundu wendaga kuimba ngugi ni ngoma na ungia kumikura ne guturagia na thina nake Ngai agakiriria kurathima mundu uria nawe ugaturwo na thina riu ria ndakorire ni mendetie ngari iyo yari ya green makagura NZD
na magaka kwao na NZD yari goro yari na mbeca na magaka kwao reke matwite tukahingure ndui ndariraga duoi ndorio rike gaga ne kirathimo kenika kendo the kwa andu bathia gukurithia uraiga atiri bakirathimo bakarithia atari maruo no kure nyumba ndingia mamorirwo ni maithori nginya muthuri riu wahikitie kimenya ndina thina akinjuria riu iri niki gira kurakaria uguo wona ng'anie kamwiraga ni ndiraigua kumenda ni ndiraigua kumenda ni andu oru kwa sangia biko marumaga ni andu amwitio kinona nginya hindi ndokire gwitikira ati ni Ngai marathimite noguo ngore yakwa yahonire ndamonaga haria ngathi uguo makanjiraga ni turakora lift kamera mutikague ni nyumugu atene riu muragire makari ni mwambia gwitia muthuri wake agicoka riu akemutumia NZD Ngai akimurathima akigura Forester no urona na maitho ndireyonera uguo na indo ndireyonera ri ndumithĩtie gĩkuo kĩangĩ gĩtagwo Satini gĩathiĩ akĩhatĩte baro mũthenya mũngĩ mera atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũthuri akĩnjĩra ngĩthi ngĩmũkora ngĩona rĩu Kwanza ngĩtua ngari yake nĩ lazima ĩnguage rĩu Kwanza Forester rĩu wagũra nene athi kũnjĩra kama ithe ndiamũteithirie inyuĩ ndiamũteithirie na inyuĩ mũkĩra Nairobi rĩmwe ndathire kũria mũthuri ũcio kana nĩ arangua njũĩ kana ngari yake nĩ matatũ ndaiguire amu mama ngithiru ngikora nginya bishop ngĩmũhe ũhoro ũcio akĩnjĩra mũthuri ũcio ndarĩ na thĩna nawe no wewe wĩna thĩna na kĩrathimo kĩa andũ acio ngĩmwĩra thĩna ũrĩkũ na nĩ mwĩtĩo menaguo akanjĩra nĩkĩ magwĩkire ndirĩ na reason ngiuga atĩ ona ingĩhena kana nĩ manumire kana nĩ manjagĩra ona gũtirĩ ũndũ ingĩnyita ũguo njuge no nĩ ndaigua ndĩ na machungu nao ĩrĩa pastor njĩrĩ ndĩ na ngoma rĩ ngĩmenya rĩu nĩ bati kũrũa na ngoma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa ngĩoya ihoya ngĩambi kũhoyaga rĩu ngĩambi kũiguaga piũ rĩu nĩ batarĩte kũhoya na ngĩra Ngai ũnjĩtĩkĩri gwĩtĩkĩra andũ arĩa arathime nĩwe gwatĩkire wania niĩ gwĩtĩkĩra nĩ arathime rĩu nĩ ndaiguire biũ ndina mũrigo na ndirĩ na kĩndũ kĩao kĩa wĩiru ngĩmahũrĩra thimũ ngĩmera ndenda gũthiĩ gũcera kwao rĩu ndathi kũu ngenja ikwĩra Ngai ona niĩ ũkandathima na mũciĩ ta ũyũ ngahutagia ngari ciao ngĩra Ngai ona niĩ njũĩ no ũkahe ngari rĩ nĩ ihinda rĩao ngũcerera Ngai ũkahete ĩno ya mũtumia ũyũ ngakenaga ona niĩ ngĩtwarithia hau nĩho Ngai arahereire TV yakwa ya mbere before tukinyete hau uguo nĩ wega rĩrĩ it is good to educate these people tumere atĩrĩrĩ ti andũ aingĩ mũno wonaga rĩngĩ ona mokĩte graduation kana ũhiki waku ũgecirie nĩ marakena na kĩrathimo gĩaku no ende ndeciri kũgũra ngari niĩ ndierire mũndũ na nĩ ũraga kwĩra mũndũ nĩ ũndũ ndekege mamĩonage ngugi andũ arĩa waneciria no magũkenerere mũno hĩndĩ mũndũ anakoe na ũndũ ona nginya tiga atumia mataigua nona baby shower ici nona baby shower ici wĩtaga andũ na ndwamenya nginya mũreta hau nĩ mũmaraya wa mũthuri guo akora gũketa Ngai katangĩu no tukũ Ngai katangĩkwa operation yage gũkĩra people are so wicked nowe ũkĩragĩrĩria kũmenda we wĩciragia atĩ rĩmwe tũkoragwo tũgĩciria atĩ nĩ wega tũreka rĩmwe ti wega tũkoragwo tũgĩka ura invite ngoma gwaku no we ndũramenya tondu so hĩndĩ wendera mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru ũcio nĩguo ũreta gwaku na ũru wa mũndũ nĩ affectaga mũndũ do you know that family nĩ macabaga nĩ ũndũ wakwa nĩkĩ ndaigua kĩũru kĩu ngaigua kĩwĩru kĩu ngaria mĩario na no nginya matuĩke affected wakoraga ndũĩ wona ũrenda gwĩka kaũndũ ũgathiĩ ũkĩera mũndũ kaũndũ kau gathata mũndũ ũcio rĩngĩ akũimbĩra mũtũrĩre-inĩ wake igua ndũbati kwĩ andũ matetĩkĩtie gũkĩrwo nĩ mũndũ kwĩ andũ matetĩkĩtie we no ũmakĩre na kwĩ andũ mendaga tondũ mwĩ sako-inĩ ĩmwe nao mũtũre sako-inĩ ĩyo na ndũkanaume hau rĩu hĩndĩ ĩrĩa we wathiĩ gwĩciria nĩ wega ũrekokera andũ ũkahinde na kĩhingũro kĩa nyũmba ũkahingũra kanina mweri kahĩa ona in fact most of the people and I agree with what you are saying do you know most of the couple arĩa mahingũra maka nyũmba aingĩ mũno marĩkia kũhingũra nyũmba meta igogona rĩa kũhinga nyũmba gĩcunjĩ kĩingĩ nĩ matiganaga na angĩ magakua that's a research gĩcunjĩ kĩnene ndĩrarĩ live TikTok tũkĩendia kaũndũ kau na ndĩrona andũ nĩ maimbaga piũ kwĩ mũndũ ũranjĩria atĩ mũrata wake rĩ okire gũikara gwake akĩendwo nĩ jamaa gwake akĩmanyithania ũrĩa ũngĩ connect andũ magĩthamĩra US mũingĩ ũcio rĩu aranjĩraga niĩ ũcio nĩ wekaga nĩ kwa story ndiramenyaga nĩkĩ kĩnduraga atĩ onaga mũirĩtu ũcio nginya online mena mũrũme akaga katangĩteo na ndarĩ ũndũ amwĩkĩte na ti kwenda gwake wĩiru ũkoragwo ũhana tarĩ ũhoi wa ngoma ũhoyaga kĩa hinya korwo kĩinamĩrĩra wĩiru kĩa hinya ndũrenda kũiguĩra mũndũ ũcio wĩiru no kĩwĩiru kĩu nĩ kĩmũkorire he mũtumia ũranjĩrie mahingũrie nyũmba na mũrũme anjĩraga niĩ ndĩrenda advice yaku mahingũrie nyũmba gũkũ Juja na mũrũme na nyũmba thaka mũno tondũ nĩ kũndũ gũthaka tondũ nĩ thiĩte maingĩra ũguo mũthuri ũcio wake ndainũkaga kũu mũtumia nĩahingũrĩirwo nyũmba agĩtigĩrwo mũciĩ
na agitigwo ikarage kuu na agitigirwo ciana na indo ciothe no handu ha muci urio utuike gikeno kiao gwatuikire kiriro nderehe kamwana kuu niguo ni arithi gwetha bentani amurehe kuu to muthuri ucio noke na amurage ni arithi kwa mwanake to ndarimenya muthuri ari ukatha cigana so kwe athuri mahikiria atumia magicoka makimatua ngombo ciao ni ta ngombo ile akiinukia mucii iture kuria mureragira eka maundu maria mangireka no mutumia ucio ndari gikeno kia mucii kana undu angikera uguo akenere mucii ucio yanjiraga ni ndigwa guthama nyume gukuna thie kanyumba single Dawa bora do what makes you happy. Ni ndire mwira age kuma akuire kuna depression ni njoke njike atia. So nila kona ndingi ni marakoma kigera master. No kwina andu makona wiru extreme atiginya ne guthi kwa mundu mugo ne guthi ginya kwetha mahinya nigetha okia ku bring it down. Ginya gukura gitu. Wena ndu kwina andu mana graduate no kwina mundu wokire thini wa graduation iyo na mundu ucio ndari graduate ndari ona wira ginya muthi uguo. Andu a wiru ni ingi muno na ona wera gwati the jiraze is the last class before you become a last stage. Last stage No utana tuika burogi utana tuika kana no yo njira gugithi kwa murogi no yo by the way to iconic ni ukuiguira wiru ri na kiundu kiu ni kirano mana ni kirandindika fiu ri ni ati tangika nigetha ndige ndunathi kunene gutiri ndu tangika na hindi ria mundu akamenya ati hindi yo nake mundu aweine na Ngai wake ni mwega tondu hindi ria andu marakuimbira mareka maundu mau ri Ngai nake tondu Ngai witu nake eragwo ari wiruwe mwenyewe na wira wake no ti agwikira wiruwe wiguagire ari ombite no wiruwe mwenyewe na wira wake so ona ni raigwa wiru athia na mbena kurathima na kwa before kinyite hau uguo let's go back. You know, we have two things mutumia yo nyumba yake muthuri ni ona ni akatia so ramu advice ri atia Hendi ajane ukobraga siku ndia mwiri athio ko ni kwekuonera thayo ni ndamwira oro ambo ciri ndi naguo aikone kwe guthi gukenera ri kengwire ngugi juzi na ndikugweta mundu ri ndi akuhurire thimu na ndi akwatumia ni maragerera depression ndi akuhurire thimu na ndi akwira he mutumia fulani oi wega muno na mutumia ucio e point ya depression wega fiu na we ni oi mutumia tocio tu ofati gukorwa kigerera depression no na andu amwe ni moire kihiko magigitua kuru ni kwa mwisho riu we ni wahikire na riu we ciko cio thirikagwo ni muthuri kana na to muthuri ona tumia by then maragereria thuri maundu inyo maritoi we tondu ni wahikirio ri kana we ukihikania ri ugikinya ina comfort zone nduonaga na ku mbere wathi kurora wonaga ndina ciana ithatu wathi kurora na kuonaga ndi mwakire ndire mukombori so ugaturira thina ni undu wa kiugo we ni wahikire kana wahikanirie ona mundu ni arakuhura ni araku exploit ndungiuma ku mutumia ucio ri ni arandireire muno na aranjira riu ri mami witu riu haha kinya haha bati wikate ndamuria muthuri ni kekete ni ombanite ni aranuma ni ara no kona muthuri kinya handu kurumithia mutumia wake na ni ngwari ugo kamera ino indorete muthuri urumithagia mutumia wake kwi mu maraya tondu ciri mu maraya tikuga tondu ko ti mu maraya ndangira muhithangira angireka maundu maria mothe areka nake muthuri ucio ti mukinyaniru na ti muthuri mugima na ti muthuri wiyendete na we mwenyewe tondu na ndoria mombanaga makoragwo mateithitie family ciao ndangenda kuigua no muthuri uroni ati mutumia wa muhiki wake message akamura ino namba angigakuhurira ri murume ucio ni muthuri ukwagiire bata agakunyarara nawe ugacoka kenyarara na gutiri stage njoru gugitaria mundu akinya hema-ini cia kwenyarara twikara guiguage ni ndakinyire hema-ini cia kwenyarara hindi awe ukenyarara ukeyagira bata kwena ndire ndanyitithwo ni depression ndie thambaga ndanyita nginya wiki ta ndethamba na ndigua nginunga mutumia agite gwithamba ekuhana ati nduigua wina thina tiga uguo na ndiecenjagia nguo ndaikaraga uguo nginya thurua ri ndingi ndugwikira uragikira yake no ile tuika murigo you see you know you are in a stress we stress inde na hindi we stress inde ndukithite korwa rwarite meciria so meciria maku ni marakwe ndufati gukorwo githamba ndufati gukorwo giciria undu ungi ufati gwiciria kaundu kau gagukorete na most of the people before you proceed most of the adoya makoro they are called narcissist you know they are good in muthuri waku mbere ya muthuri waku na gukunja ni mwega na ona andu mamwendete ni mamu appreciate but when oka nyumba ni mundu ungi different na undu uria athuri matari mamenya maithori mari kihoto ntuka mutukirage na murata wakwa witagwo Jixi no na maithori meke hoto ni matumaga Ngai akorume we no wone ni wega oreka na tondu konaga ati we riu ni wakinyire avutuga ati no na ona atumia rimwe no tukoragwo na kaurimu ka muthemba
ni ndingikinya ninge hau hatiriri hati riu no nyararithirie wanyumithia gitio wanyuma mbeca ni nguthi gwetha mundu akoyaga mbeca icio ni nguthi gwetha ngugi ndungiruta gwitu ndi muthaka ati taru taici ngugi u hana mundu oke ahikie uiguage ndekire uhiki utoka gucamana na guku ndina kana na guku thutha wakwa na runyondo rungi rurorete ora ndungime rurorete nako ati na kiremba ginya kere kio itike hana brown ndigo kinya hau nduguthie hau ndikithie mutumia ndamurire we yake na we ende build yourself na abwa thuria ni narcissist to ndekwa ndatirire tondu riu ri uyu ni ngugi wa karanja ndukwenda mutumia kwa karute wira tondu kuramenyeka we ni mutumia wa ngugi wa karanja so wewe na influence yako ndu mutika muhe wira so mundu ucio ni kumuraga uramuraga we umuete moko kamuna ukamunaga ukamuraga ari muoyo mundu ucio akabata wa gutura na niwona aga gutiriti depression mundu ucio akeuraga kana akurage kana orage muhiki uria we umbite na ndu ndugeka akwe mukaiga ni aroraganire na tokaci unjo ko socio media no horo coke wikete ufuniko no thire na nikero nageria tumia na kamera wende mundu ati akwira ni na ndukana ure thimo urage ciana kienda kuria ndukana maure ni kwa sadiki kuria na hinde wa njira guo ketha benten twarage na kuma thamu kuma kiroko nginya hwaini na mwanji kunja ati ndi ndira tumia nyumombo igamuka gwega na wone guti mundu ukamugina kubara no we andu maragira maundu ni undu wa riri ni enda gukenia uria wamuhikirie yani we akuhinyagiririe no we umukenagie ndia we agubatara ri mukaumira bara kogeithie nyina ciana ciakwa na gatheka ni ta ng'ombe ya mundu tia gwitua ng'ombe ya mundu ako no ndi ngugi wega akwa ndi konjwe go fake maisa ni atongimena na mundu una twendanite na ni anitiritete uru athi guthi kuiganithia na mago wengete go ni ngumura taririka nawe kwa sandu ngenetie do you know why andu ni maragira maundu maritu akageragiria mutumia maundu maritu kana na muthuri ndaigane both side tona kuri na athuri maragererio mauritu ni atumia ukona mundu ni ahikanirie na tuge hikitie mutumia we wira mwega kumukira mutumia ko no ra katira manage responsibilities ya mucie mutumia ucio ndakonje ni akahe muthuri ucio gitio kia muthuri no age mugi okoti mugi wakoraga riu ona muthuri nake riu to ni ahikanirie akigwo hau agikirwo heo wakoraga no ria maimira na ukubara kana me kanitha ri ukoraga andu acio riu hindio me kanitha ni megwitua ithangania no makirikia kuma hau ona muthuri ari oku mitaso itano na mutumia thutha so uriga atiriri if you are not okay say you are not okay say you are not okay na ungikorwo to nginya wikare hau ri laisi andu marakua na ihenya ngugi ni stress na depression more than gukira mirimu ire roraga andu tondu rakora mundu akari na meciria arafu ri ni kura andu very influential ati riu we waithiru ngugi wa karanja andu ingi mati mutumia waku so we no uhote kuonania mutumia waku ti wa bata na we no ungihota kuonania ni wa bata na we no ungimuteithia tondu we ni we influencer ona riu akoraga mutumia ni aga chance ya ku expose clear ni aga arata tondu we ri tau nyina tona twakuke njira na tondu mutira ngugitheka na ngugi umenya njikaga ndoka ndakwira we ri ukunyithie mutumia ni we muru so mutumia ura na trust ati sino amuteithie ri akehera in the picture agatigwe ika mundu sambagia kwenyara ako na ndiri arata athi kwira andu akerago ruto no ahikire ri muci ni kumiriria ona mundu ciru aikaraga maisha matiri aturaga kiroko kira ndina stress thamu kwa ndina stress waini okira nyumuthie na mbena kuga ngania ejire ngania handire niki mutumia haucio handire kiondo tikiondo ni maisha marigiro na koragwo ndungimenya thina wa handu yo tangiwingira taguti mundu wika nyumba gaka marona oiteci makona no guti mundu ngimenya uria gwe guthaka atangiingira na guti mundu amenya uria tweka tutanoka na nitwege na hathu thae na karumu kangia gukoma nona no guti ungimenya tutangimera uguo kana matangiuka mekete wakoraga mundu ni araikara in a situation tondu nwagire ciana nijitagwo Mrs Franny nijitagwo Mr wa Mrs orio gitagwo ni haku ni mutumia yongagirira Mrs ni Mr ni the man Mrs ya MRS ni yo muhiku no ni hari Mrs M ya IWS yo ni ya mundu tari muhiku aibaki yao oria marito haya point number 1 andu ni meende ona mandiko migite tiriri enda mundu uri ungitoria wende so nduke distribute wende otari we uteyendete andu aikara maini cia kunyara tondu mundu ni agutura na kunyarara na wende uri Jesu kwire andu gwira ni muthuri wakwa njuragia tina ni njiraga andu haha
ane ngukwira uria ndirekire hindi ingi ndukananyarare mundu nona situation ni ndukakora mundu enayo ndukanamunyare mundu ucio ni atuike kindu rucio we muonanagiririe mutumia ucio waku ringi uhuthiti uguo no kono mubatare rucio muthenya ungi anjuragia atiriri ni we ungithi kuona ciana igiri no ungikwenda ndathire ngendu akionaga ngihika akionaga ugithingo mwana ngithingo gacebeti kia hau o akionaga kwanza wanagio nake ndina ihu na ngiteo o akionaga no gucoka teo ini juga ndi ateirwo mathina magi tukori na ithe wa Chebet na tuthi sorry for another day ni hake riu ri juzi ri ni ndi barabara ri ndikuite uguo ri tutinana na muthuri ucio wahikitie turacemania handu gakona-ini uguo ndarigwo ene ndebori kuria urahingiriria bara aua mahoni arona nini hakija koni rathi ni kimuna ndeiga ko mundu ni andeire na akindeithi ni angemenyire gwi kindu gatuika andu amwe ni tuturaga thina ini ni kwaga kwimenya ati no tuhote gwika undu beautiful nuona ati ni ko ni ndimire nyumba ndahinyiririkaga kundu kwenda turi ugina neti ya mabiriri uraiga atia andu aria thingu na horeri mana ingi na ciana ithathatu tigo gunde na ithatu ingi na hau tondu menye ni ngekire ndi muhiku na ndirakenda gukiheia muri kundi kwenda kuthira family riu no twana ndirakigia ini we ngai akiri na ya family planning yaki ni agere moto mothingu ni agere moto mothingu we yatingesinyua riu ri kadimere go mage konywa maringo ciana yo matikanywe mundu yua ndajue mundu kiria nyua ini we ni anywe no ni ngigera kuimenyerera muno tondu ngai nake akiri na hinya riu ri nguga turatungana na muthuri ucio turatungana athiite akuite na matatu na ndina gakari gakwa ndamuwira honi ndiamenya by the way niwe nginya arugamara aratugeithia uguo ndika ko mundu ni andeire ko mundu ni amenyire kiria ngatuika ni aheire gitio na amenye mundu uyu ona tungitigana ni bati kumutia mundu mutiganaga nake athi agatuika kindu agathakario ni ngai tondu ngai no thakaragia mundu na akahe mundu kiambiriria kingi mugacemania na kindu kiria wanyararie giki na never got before you lose that point ni tenda kwira mundu atiriri tia kuhuthagia mutumia kana muthuri waku tondu ndari na kindu ni gukia muthenya moka mubatara ona mundu agithio karwara ugabatara gutungatwo ni mundu uriku no na tawithi ni ndigikarite kihiko-ini tondu ndigikarite na baba Chebet na ndigikarite na baba Shiko wikarite kihiko-ini miaka igana ndwagite miaka 10 na kindu 17 years kumenya riu wike mathabu ndaikite na igana tondu ungikorwo uria tuikarite nake miaka ya 10 uria wa mbere ri baba Chebet tuikara nake around 6 years au ri sini 16 years eti meingi na ndindi na igana tigana nayo wakimenya ndindite thina ndioka iritu kanini ngukwiraga atia ukunjiraga atiri ni wega gutia mundu na ni wega kumenyagirira mundu ati mundu angiuma haha ona ngathi handu hangi na inyo tumia mututie gutura hau ati mwetwite digidigi muture mumanite na mundu tatu digidigi twiri ati riu we ndungiuma hema-ini cia kunyara uture hau we wanyararirwo withambe na umire etha wirambia kuruta na ona mundu ni akuigire okombo-ini wa ihinda inene muno mundu ni ethaga time ugathi kwiyetha no ngugi mundu ni abatara time ya kwiyetha rimwe tutikoragwo tuyui wambagia kwimenya ria wamba kweherera mundu kamenyaga atiriri mundu uyu ingimweherera nigwiraga ndathie ndaima gwakwa ndathire ngira ngai oko ni kunjuraga riu reke ngwire na ciana ciakwa njugage ndakwire ndicigo matha but ndacemania na ngai na ndie na atumia maime kwao sio ndu wabendi na mera maime kwao no tiga guikara etagwo psychological torture mundu aragutoja psychology ugakoragwo ndungi hota kwikira ona niho mundu athie wa sink to depression ne ingi muno mena depression ne ingi muno ndenda gukuria ati ni ruo ruigana rukirite mundu mekuma na muiki othe wikuma Nairobi akamurehe Juja agoka kuu nake na akamura ndakanorio na ndakanorio ndu na ndakanaririo no expect mutumia ucio mukore sawa yani njuragia kandu matari ngoro weko tari ngoro we mundu mioreka mutumia uyu waku what are you doing ati undu we utangienda gwika undu kanende gwika mundu uri ungi ko we ni uri ngoro menyaga mundu ucio wahikirie kana muthuri ucio wahikirie ni ari ngoro na ngogete ni turakira muthenya mutukaigwe kwina njuragano
kwĩ mũthuri ũragire mũtumia wake, kwĩ mũtumia ũragire mũthuri. Sometimes it is not even atĩ nĩ njĩra ciatũma andũ moragane. Wagereirie mũndũ psychological torture, ũkĩmũtocha rĩu nĩ gũkinya arakinyire mũico arona tondũ kũrĩ andũ matoĩ kũ let go. Kwĩ mũndũ ũngĩ ũtoĩ kũ let go aigaga niĩ handũ andige niĩ tũgatigana nake kaburi. Niĩ tũtingĩthĩa mũndũ thĩna njoke nyone akĩrĩo nĩ andũ arĩa angĩ. Tau rĩ nĩ mwarĩa thĩna, mwagũra mũciĩ, mwagũra ngari, mwagũra kĩrĩa gĩothe mwagũra. Na nĩ hakinya handũ muoyo waku wĩna bata gũkĩra ngari icio mũgũrĩte. Muoyo waku wĩna bata na nyũmba no ĩhĩe. Na mũroke gwake ĩngĩ. Ngai amũrathime. Ngari nĩ thiaga ĩkaiywo kana gwathio ũrĩa gũthiaga. Kana ĩgeka accident na ĩgathira. Ithe tiguo. No muoyo wa mũndũ ũkoragwo wa bata mũno tondũ mũndũ ndariplaceagwo. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũiguaga we kaũndũ gaka ũragereria mũndũ nawe ndũngĩenda kũgerera. Set mũndũ free. Mwĩre rĩu na no wĩkore andũ angĩ no maingatagwo makareka kuma. Wageri kwĩrwo nĩ mũndũ rĩu niĩ nogire ndirakwenda. Tiga kuonia mũndũ ũcio atĩ nĩ wa bata mũno. Niko sasa mũndũ anjĩre agete ndũkanahũrĩre thimũ ndũkananjũrie kĩũria nĩ sawa ndigakũria. Na nĩkĩ nditacemanagia na athuri ta acio. Na ingĩkorwo ndĩ mũtumia mwega ĩ tondũ ndigakũria. Ũngĩkorwo ĩ faithful. Ingĩoyaga ngari twi nĩ ndĩinũka thaa thita. Ũgathiĩ kũ na we ndũkĩnyua njohi? Ona kũnyua njohi ũkĩnyua indo ingĩ. Karĩ njohi ĩngĩnyuĩka. Ũkĩnyua ikeno. Rĩu haya tũcoke na harĩa kuga atĩrĩrĩ andũ a wĩiru rĩ mekwo aingĩ mũno na meninaga wenyewe. Mũndũ wa wĩiru agĩciria atĩ nĩ wa affect rĩ even if kũrĩ o makoragwo na wĩiru hena metagwo ethaga mwethaga gato no wenjiguo kĩrĩ ũhoro wa Gĩkũyũ ethaga rĩ mwethaga rĩu ndĩrenda imagine mwethaga ena wĩiru nawe nĩ atangĩgwĩka gũtirĩ atangĩka gũtirĩ atangĩka na nĩguo tũkuga atĩrĩ tiga gwĩtĩkagĩria ona gũtũ kudiscussaga haha ũguo hatarĩ kamera tũkoiga atĩrĩrĩ ũngĩra andũ arĩa mekaga function ta arĩa mekaga ũhiki nĩ mageragĩra maũndũ maritũ mũno. Kwa sababu ũhiki nĩ mũru mũno na niĩ kondorio ningĩ andũ matikanahe iye ũhiki-inĩ. Korwo imwebangĩte mũkagũra indo cianyu irio ndũ mũtikahe iyo icio nĩ ũranyaraga tondũ rĩrĩ ngũgĩ. For example, he mũndũ ranjĩrire atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ndiarekire ũhiki na nĩ my friend. Eka ũhiki rĩ mũirĩtu ũrĩa ahikirie ti we ararĩ ahiki na mũirĩtu andĩtĩte mĩaka 4. Wanyita andĩtĩte mũirĩtu mĩaka 4. Arona ndagĩrĩire kũmũhikia rĩu aretha ũngĩ aramũndĩti ihinda rĩigana ũna na areka ũhiki ona matinanĩra kĩndũ mĩeri 5 ũguo. Tondũ ngero nĩ ũcio mũtumia angĩhikia. Ũyũ nĩ ararĩ ũhiki-inĩ na ararũgamĩrĩra ũyũ mararĩ ndũgũ. Ona korwo nĩ ningĩ itangĩka hau ngũkĩimba biũ. Ũkĩgũra mũgathĩ ũkamuohe nake ndakanokie. Mone thĩna. Ndakanekane. Nĩ ngoro ĩtahirĩte. Tondũ wa rĩrĩ kũrĩ o maũndũ mangĩ ona mo andũ mabatiĩ gũkũ reason ta andũ agima. Ndũngĩra mũirĩtu ũka ũrũgamĩrĩre ũhiki warĩkia kũrũgamĩrĩra ũhiki kana ona to ũhiki kwĩ mũndũ ona matike angiona matikaga ũhiki tiguo no nĩ ahikania o kũrĩa ahikania mabebe-inĩ kana kũhoerwo kana kũrĩa mahikanagĩria agacoka we arakwĩra friend na mũtumia ũcio wake ndenda gũkũria andũ angĩ matarizonaga magĩka maũndũ kũrĩa rĩu tondũ tũratiganire ona ũtuĩke mũrata mũtumia wakwa kĩ ndikwenda ũthũ it cannot happen. Ithuĩ ahiki tũtihiraga na ihenya na nĩ tũrĩ wĩiru mũno wa indo iria twendete ũko twarema no nawe tiga kũni force friendship ithi na mbere instantly it cannot tondũ ona korona ni atĩ mũhiki ũcio rekagwo rĩ ndemũrĩkai hatana ũranio hau ate no ngĩgiria mage kũnyitithanio ingĩkiumĩra hana kĩmonda hau na nĩ ngũrũgamĩrĩire ũhiki na rĩu kona atĩ mũndũ to nĩ meka ũhiki rĩ mũirĩtu ihoya rĩake magĩka ũhiki araugaga atĩa arĩ korwo kwa gũkinyanĩra nĩgetha mĩaka ĩno yothe yake ndĩkore ona nĩgetha rĩ akona mĩaka 4 nĩ wandera wacoka wahikania acoke nĩ amu entertain acoke amwĩre thiĩ ũtuĩke mũrata na mũtumia kwa ngwenda mũtuĩke arata ũyũ angĩkĩheo rĩa poison na amwe we nĩ ũrangorire ona niĩ ũtangĩũka kũnyinaine na mũndũ ũrangorire nake twĩ ndũgũ atĩ ũnjĩrage na ũrangorire ndũgũ-inĩ ũkae kũnjĩra atĩ anga nĩwe ũ anga nĩwe wĩkuo rĩu ngũkĩigua ũru na nĩ ngũkũruma kana ngwĩke ũru you see rĩu maũndũ ta mau nĩ mahapenaga mĩtũrĩre-inĩ ũgakoraga atĩrĩrĩ ko niĩ ndorio no nangĩ ici ena gwenda ũhiki andũ mekaga ũhiki simple kana mũhunjia nyitithanio inũka ngũgĩ andũ matirĩ mamenya nĩ kũrĩ hinya kũrongoria-inĩ niĩ no njoe kanyamũ gaka gĩtagwo gapiro gapiro nĩ kega mũno na gaka ingĩkũhe nĩ ũkuona nĩ kanyamũ kega
thiĩ ndĩhingĩre handũ, people are witches. Andũ nĩ arogi. Andũ nĩ arogi, arogi ama. Thiĩ handũ ndĩhingĩre. Ndaiga Ngũgĩ ũngĩkanyita kanyamũ gaka, Ngai. Ngũgĩ ndũkanathereme. Kanyamũ gaka ndakarathime akĩhana maithori. Kanyamũ gaka rĩa na njoke ngũhe na nĩ kĩheo. Na tondũ ũrĩa na nĩ kĩheo ngakũhe wewe ũgakenda mũno. Kanyamũ gaka rĩa wewe nako gagagũtwĩkĩra thĩna mũtũrĩre waku wothe. No we ndũnamenya. Nona ii tondũ ndũ matwĩkĩte andũ a wĩru na nĩ andũ a kũnũhana. Mũndũ arakũmenera nginya kĩndũ we ona ũtarĩ wa kũmenerwo. Ngauga atĩrĩrĩ nona ko twaga expose ici nyingĩ cia atĩrĩ tauni ndĩrete ageni gwakwa. Na ndikona thĩna. No tondũ mũndũ ũcio egũka atige kĩndũ gwaku no tũre na thĩna by the way. Merĩga hĩndĩ gĩkũgeria kĩrĩa ha TikTok makanjĩra atĩrĩrĩ. Eci hebu tufanyie house tour. Niĩ nĩ nyũmba ĩrĩkũ njakĩte rabata gwĩka house tour na ngomborete kanyũmba kanini na njikaraga. Na mũnjĩtie ndĩrarigwo atĩrĩrĩ we wanjĩtia rĩ nĩ kuonania nĩ wonete ngĩthĩnĩ kaĩ tiguo wacoka nje nĩ njuke njike house tour nĩgetha mũndoge hamutaniroga mũcindwe mũfululizo ona ii so ũngĩkorwo kwahoteka andũ matige ma exposure ma maingĩ Ngũgĩ to nginya ũtindũkĩra arata aku ĩtia ũtindũ don't expose everything you know atĩrĩu nginya rĩrĩ atĩ maũndũ mothe maku renda nginya mũndũ wothe amenye maũndũ maku ma thĩinĩ na kũrĩ rĩrĩ kũrĩ andũ mendete kũmenya ndeto ciaku rĩu acio tiwo meraga makũĩ nginya we ũtewe maikaraga ũguo thĩ makamenya Ngũgĩ wa Karanja rĩ njigua ona Golden Pamoke kana Debbie's Place kana kũrĩa kũngĩ agateng'era agoka agakora wĩna kĩndũ atarakuonete nakĩo we mũndũ ũcio agathĩnĩka ngoro agathiĩ na haragĩire nĩkĩ no iwe tiwe wa mwĩra no rĩu we nĩ amenya atĩ kwĩna ũndũ ũngĩ wĩkĩkĩte atarerĩgĩrĩire andũ acio makaigua ruo rũnene mũno ngoro akaiguaga na arĩkorwo Ngai kĩna kĩu aragĩire no kĩage gũkinyanĩra ũndũ ũcio ũrekire no wage gũkinyanĩra hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio arecirwo gwetũragia thĩna-inĩ wenda Ngai akũrathime wenda Ngai akũhingũrĩre mĩhaka tiga kũimbĩra mũndũ nĩ rĩrĩa watigire kũimbĩra andũ arĩa Ngai nĩ akũhingũrĩre mĩrango ĩno yahingũrire no na nĩ TV yakwa ya mbere hĩndĩ totharanire na andũ acio nĩguo Ngai atũmire ngũre TV yakwa ya mbere andũ acio tũraga ũkuaga ngoro-inĩ yaku andũ acio na rĩngĩ na tigo ndũrĩ na kĩhoto na matina thĩna nao na matina thĩna nawe ndũrĩ na kĩhoto gĩa kũmaimbĩra we ũraimba burĩ ona gũtirĩ kĩndũ kĩrakũimbia Ngai nawe arĩ gũconoraga tondũ we ũriũkagĩra kwĩra he mũndũ wanjinũrire akĩnja kana ino nyine thiĩte gwake kũmũthaitha ngamũra tondũ we arĩ na mbeca na ithuĩ na family yakwa tũtiakĩ na mbeca ngĩmwĩra ndenda ndĩithi na mbeca cia kũina kana njikithĩrie arambe tondũ akĩrĩ mũndũ influential ngĩmwĩra njikithĩrie arambe hote kũina anjũririe nĩ ingĩina kĩ ũmũthĩ ũyũ tũrarĩ na mũthuri ũyũ handũ we ti mũthuri nĩ mwanake arangorire handũ nĩngũthũkĩte nĩngũcomete arangorire handũ aranjĩra hi uhitete rũmbo rwaku nĩruo rũhitete ndĩamwĩra nĩwona no nyine na ngĩka nĩraririkania icigo iria njĩrĩkana tondũ andũ hĩndĩ me wĩiru-inĩ na tũmĩke the matter wasi nĩwona ndamwĩra ũguo atwarire mũka studio we ũcio angĩkĩga gwĩka ũcio no wainio nawe no wĩine tiga gũcompete na mũndũ tiga gũteng'era na kĩrathimo kĩa mũndũ wona ihinda rĩa Ngũgĩ nĩrĩakinya nĩ rĩa Ngũgĩ rĩaku rĩ njĩra we hoya na wĩtĩkie Ngai waku na nĩwe gwĩka atĩa no gũkũrathima no andũ nĩmakoretwo na mathĩna ma kũimbagĩra andũ matarĩ na itũmi cia gũtũma maimbe waikaraga ũguo waigua ng'anie wĩra moyo gũkira nĩ wĩimbire nĩ ũrakarire ndwĩkĩre kũrakaririe andũ Ngũgĩ manyarirĩkĩte niĩ ndĩ mũndũ ingĩkuonia ngwĩre mũndũ ndamwĩrire we tiwe we thĩna waku ndũrĩ na andũ thĩna waku wĩ thĩinĩ waku tondũ ndarĩ mũndũ onagwe agĩka wega na ndarĩ mũndũ angiuga atĩ mũndũ ũyũ nĩwe mũrata wakwa tondũ mũndũ ũcio na Ngũgĩ no arĩaria ũru wa Ngũgĩ anyona na ngari no ariuga atinda gĩtĩa na ngari acio tũnete igana magũrĩte acio magũrĩte marĩ mahinda mao rĩu nĩ nĩ mahinda maitũ tigana na ithuĩ arũme mamũgũrĩire kaitaraumire haha ndĩraikũrũka Mombasa na ndege ndĩrakorwo waimba kĩũngĩ na haha kĩra andũ atĩ nĩ mũbaba agora imire majuu njigĩte nĩ ũrandĩire ndege tatara madete mũbaba rĩko na ndetetie kamũcara gaterĩ-inĩ iyo na director akwa akĩnda mũrĩe waiga ũkĩenda rĩu ringĩ gũtuĩka nĩ mũbaba na nĩ Ngũgĩ ũndũ ndaigire na nĩ ndaigĩrire Ngai ũndũ ũyũ I will never fake my life just to impress people niĩ tiga fake mũtũrĩre wakwa nĩgetha impress andũ ndaigua Ngũgĩ ndathiĩ Mombasa na ngũikara ndĩ nũi let me be tigana na niĩ ndaigua rũciũ ngokĩra thiĩ handũ tigana na niĩ we tiga kũgio nĩ niĩ we ndũrĩ no honokani we ndũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra we atĩ athere mehia
andu nginya ko judge mundu magatinda makijudge mundu ati ndubati gwikona ubati guikara na ni mutikabangire muture tondu mutukire ubangira ria ndathinikaga ndikanabangirwo mundu aiga si manjetage na ukunda na ndubati kugura ngari ubati kwamba kugura mugunda kunjikaraga no urandira kota merano agurire mugunda gwa tari na Africa kandu tindo kianagirira ukumanirira makakuroge no ndiko sikuge mundu aretigira nginya kuga kaundu tondu amenya atiri who is your enemy ndwamenya no thu yaku ndwamenya Waibaki agwetereire ha netereire wiki atia na ndari hindi akona wega waku so ngiko we kaundu weka ekana weke nakio na ndugakire na mundu no tigane na wiru okira kiroko wigagire moko ukerathira maundu megokera Ngai mwathani ni njunduranagia na thu ciakwa mena yothe indigiceirie na ati na mbere ndaimagara thu imwe imbere iria ngithutha na thu ici tiko cithu ni arata aria waneta arata angiona mana tunyarira ni arata itu andu twanaria na twananyuanira nao kagiro keigire moko kerathagira maundu mega warikia kwirathira kaumagara Ngai akage hamwe nawe believe in yourself na witiki no tigane na andu aria marakugia you know that was message ndeka icio ni oneka no utuike muhunjia tiga no tu maundu tunini turia tukuhingicaga turia tuhingicaga andu akawaida ri na tu no tu turiku iyo turia tukuohaga tu sex ora kaharigia areko aya wakari ni wachoma that was so beautiful na riu turoria andu Waibaki riu ndeigua andu mara Waibaki nginya na ndirayo chance ya kwaria na nikugatha Ngai muno ni rwimbo ru tondu at least ni rwikite wega na wendi wa andu aingi muno ni ruraunjwo tukarura china kuri next year na kumweri ni wa gatatu hinda ria kinya ria kurura Ngai ni agatuma maundu mothe magirire congratulations na rugucia maundu mothe uratuika rwimbo rurahiti uragura ngari riu na I must believe no ko we muthuri ni wonete ni hari utarira na public ri ni ndiramenya thuri ria maroka kuria maranyuma na tondu wa riri urakora maundu maria ona marakwira timo ungi erega nginya kunjerera mucie waku yao kakaja hihi we muiki wa goro ndikihotana nawe kitigana nake ni araire gwako utiraragwo haya ndaikaranga ndireigirira ungi ndirona tari we ndacoka ndirona tiwe ndahembia anyway by the way ruhinda yakwa ya kuika ndeigwa ni ikinyete ni ndacoke ndiona we uguo njiga ati ndresi ngumathari ndehingisa muthuri we urenda mutumia very responsible mutumia utari inegene mutumia mwitigiri Ngai Waibaki ni airo ritwa Waibaki na ndari na uru na mundu riu ihinda ni ikinyu ihinda riakwa ni ikinyu ria kugia na muthuri by the way na ndi serious we ni ndira iko iki na muthuri ndokite no riu ndaria muthuri singwa nake nduga we hau no wende mutumia tani mutumia muhoreri mutumia witikitie Ngai mutumia utangikunegenia mutumia wendete sex ndungata ino i haha na ukimenya mutinoka guciara hau muno ongerera aka volume mutinoka guciara muoka gukena na ukena mbeca ciaku uketu ni uraigua ni achoma ende we ndonete ta ni wega njikarange ndi single by the way ungiona mundu it's good to get married nego ikani we nde ndekire uguo mwathani aranjariria na njira kiroto na kioneki na ranjira ihinda ria koria kugia muci ni ikinyu no andu ni maranjira muno tucoke baba wa Chebet na ndioka twarikire kingituma njage gucoka na baba wa Chebet niguka tuyane story tondu andu ingi kuma tweka story ya andu ingi ni marani force muno gucoka ku ngui hari ndu igiri utangi force thine wa thino na ria andu makamenya ni magakena ndungi force ngore yaku gwika undu na ndungi force ku have sex unless uripu mundu na waripu mundu andu akuigwa murio aigua ruo riu ri ni nduka kumera keke ngigiria njoke ti muthuri muru niwe na singwo nake niguka ni ithitiguo no ni ukuona muthuri riu riu ni ukuona ri muthuri na riu ri handu njoke handu ngaikarage ona ungi ithitiguo no go advice ngorere yake ri erenda na kungihoteka kona korwe diaspora ni mwega nigetha goka once in a while na kanjita na kugu tondu kugu kahari is out
Ule turatwarana kunake. Ule ndio ibuku ria mwana riumaga mbeca cigana. Kadi rĩora mabuku na bagi na tũrota gũcenjia na cukuru. I need a very very mature man. Kahari arabatara mũirĩtu hana atĩa? Kaithu ka mĩaka 25 mabe mahũre mbira. Marĩkia kũhũra mbira rĩ. Mũciĩ wakagwo nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 30. By then ũramenya kĩhiko gĩkĩ gĩkoragwo kuma mĩaka 20 cigũga nginya 30. Nĩ ta gũthimania mũko mũgĩthimania kana mũikaranie. Nĩ serious. Mwakinyia 30 rĩu nĩguo muona maũndũ matuĩka serious. No na waigua atĩ rĩu mwĩ hau gathate si mũthuri 30 33 32 mũtumia 31 hau nĩ rĩu nĩ ta nyona andũ manjie gũtika serious na kĩhiko. Otherwise gĩkĩ kĩna niĩ mũndũ akakũnjia atĩ mwaikũ mĩaka 5 kama njere ndingoma we ũrĩa mwana ndũĩ. Mũndũ akinyia mĩaka 30. Ndiga kĩhiko-inĩ ndiga ũkokinyĩti mĩaka kuma na hau. Tũtũ nĩ tũraika tũrĩ tũnini mũno. Mĩaka 30 nĩ mũndũ mature. It's a very mature. Rĩu ndi tondũ ndĩ haha 30 rĩ. Ndabata mũthuri wĩ na hau 40s. No ngĩkĩona na wa 30 no mũgũtitikana. Mĩaka 30 na mbia. Mĩaka 30 sa nĩ kũnjokia wana-inĩ mũno. We na waiga njoke kũ. Ndabata kuma mĩaka 40 mũthuri wĩ hau wĩ na mĩaka 40. Gũthi na igũrũ na kũu. Nĩ ndenda mũthuri nĩwe. Nĩ serious. No we ona ta. No we rĩu no gatuĩka MC wa ũhiki. Ningĩtuĩka Ugatuĩka ũithe wa mũirĩtu. Nĩkorora mũndũ ũcio ndĩmwĩra ndiĩ ndĩrakwĩtĩra Ngai atware hamwe nawe rũgendo-inĩ. Ona ingĩhe andũ njarie ingiuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩmwe tũgũkwacua mũthuri ũyũ, it is our prayers. Ũyũ nĩguo athũkagĩria. Ndirikania hĩndĩ ya event yakwa wendia ndĩtindaga mũthuri nĩ ũkũhikia. Ndakwenda nina mwaka ũyũ. Ndĩrĩ ndĩona no ngũhikie ndĩra. Ndathamĩra kũu. Atona twakwa na indo ciakwa. No igua thuri aya mũhikie kana thamĩre kwa Ngũgĩ. Tondũ mũigua niĩ ndahike. We ndũngĩkena na ningĩ ũkahandĩka post. In fact imagine uketa the shepherds. Nĩ goka. Let it be a dream. We cremate in Jesus name. Mũthuri we una wĩ diaspora. Ndwenda Kenya. Kenya nĩ. Diaspora. Wa Kenya no yegũkorwo anjĩti kwa stress mangĩ mataramenyekana. We have diaspora. We diaspora. Na wĩna mĩaka 40. Na nĩrenda mũtumia mũhoreru mũthingu. Wĩna ciana 3. Ũke twake mũciĩ. Ndũ nawe. Mũndũ tarenda gũciara. Tia ũtiro gĩtenderia nĩ ngaciara rĩngĩ. No karege ndawa we nawe. Mũniga ani ũkwenda kana karĩa karegaga ndawa. No ũke twake mũciĩ. Ndakena mũno. Thank you. Dabi praise nĩ kũndũ kwega mũno, it is a nice. Na gũkũ nĩkuo tũrĩkagĩra cu tondũ wa nĩ kwega. In fact ona kwĩna mbura nĩ ĩroira. Tiranoga na mbura yurĩte nja hai. Na nĩ kũndũ kĩrĩ gũthaka mũno. Nĩ kũndũ kwega mũno. In fact nĩtũkwenda kũrecommend especially mũroka diaspora kai gũkũ. Come and enjoy na tauni ndo twareherwo gacai harĩa. Tukanyue and they are so good, they are serving as well. Dabi praise nĩ kũndũ kwega mũno, nĩ njũĩ kali nĩ kũmonya around. Mweri 24 na kindu gitagwo the Morio Family Conference. Na Morio Family Conference ni riri, you know, we want to mataro maya ri, you know, kana twari kameme turiga we need to go mashinani nao. Sure. Tondu no tote guthi kwariria mutumia na muthuri na hiko nigetha ciote gukorwo cikiambatira. So on 24th May yakorwo yo na Friday nitugakorwo na Morio Family Conference tugitite athuri na atumia nigetha tumarie uhoro wigi marriages no uhoro wa guikana na kuma empower tungihota kuma empower. We are also going to celebrate maundu maria tutete gwika gwakira andu manyumba, nitukaheana miringiti, nitukaheana mituku guguo as a sense ya kwira Ngai thank you for the far. Na nijio nawe wina gitumi gia gwacokiria Ngai ngatho ni tondu wa muthenya ucio. So we are requesting all
our followers mundu wothe twendete if you love our work this is the time to support us icon ukenagio ni tukuruta ni kwenda na matwendete now this is time go tuonia wendo no ni hau na tigukurenga ni de very assured na andu ane matwendete andu aya ni matwendete ndina uma ndeto yo you know we are requesting your help support us mutu support ni kende mahe namba na mutigatumece domai mutikadu namba ya 0794308645 no namba dumioi 0794308645 support us no tugurire mutu no tuhemerigiti we need money give us money icon ukenagio ni ithu na tugukena muno ni tondu wa uria Ngai guguteithia na gwike wega thank you congratulations we are so happy to see you growing thank you na you know we are more expectant to see you growing sure na I'm ready to see your wedding negwika uhiki wa kanitha wewe ungenda kwaraniria nanie kana ungenda kunifuata unifuate Facebook page ni Esiwawiri TikTok YouTube kule gothe ungenda kunifuata ni Esiwawiri namba yako ya thimu ni 0725 839 200 0725 839 200 we twaranagiria we unyumagiria we tumanagiria tuminingi muno ha tumanagiria Ngai moro murathima na mwike wega na thank you for your love and the support Ngai murathime muno na mwike wega Terrain Africa ni edia broti guthi guko bururi ni ara marakwira riu we ihinda riaku ni rikinyu ria gukorwo hena kindu gitagwo Smart Investors Club hihi no kuringi wethaga mbeca cia kugura mugunda ndrona mbeca cia kugura mugunda riu Terrain Africa ni marakwe opportunity ya kuigira mugunda hau ati gikorwo wonaga 10,000 no hingure kindu gitagwo account gwa Terrain Africa kigia 10,000 20,000 30,000 ciganona ria mbeca ciaku cikaigana cia mugunda ri ukaheo mugunda ni Terrain Africa it is as easy as that 5,000 10,000 20,000 uguo wetagwo Smart Investors Club igira thiini wa kirabu kiu wikige 10,000 20,000 ciganona nigetha at least wigire na mugunda ni tondu Terrain Africa meho nigetha gutigira kioneki giaku ni giakinyanira thank you so much for the support ntwake na muno tondu wa ukukunda be praise we are so happy we are so excited God bless you so much tuna hindi wingi Ngai enda God bless you